Kaunti-inĩ cia Kakamega na Vihiga nĩkuo Musalia Mudavadi atongoretie kambĩini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza arĩ hamwe na ateti angĩ arĩa manyitaga mwahũ ũyũ mbaru. Musalia erĩte aikari a Kakamega matigetĩkĩre gũkungio wara kuona mwahũ ũyũ noguo ũrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ aikari ithũĩro rĩa bũrũri nĩ maheo ithenya rĩa bata thirikari-inĩ. Wetu wa Kenya Kwanza kama founding parties tumeweka kwa register of political parties ambayo inasema tutakuwa na ushawishi ama na uwezo wa 30% ya serikali ya Kenya Kwanza. Tukiwa na mawaziri 22, 6 ni wetu. Tukiwa na PSS 30% ni wetu. No rĩti ikaria gĩcigo gĩkĩ gũkaneyumĩria kwa ũingĩ mweri-inĩ wa kanana na mamathure nĩguo magĩe na kanya ga gũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe makoretwo makimerĩra. Sisi hatutishiki. Kura ni kwa debe. Kura sio kujaribu kushika wale. Atongoria ya ithũĩro rĩa bũrũri no marenda commission ya IEBC iheo wĩyathi wayo na kwĩrute wĩra wayo wa gũbanga ithurano itekũingĩrĩrwo na nĩguo mahote gũkinyanĩria ithurano irĩ na waragania. Tunaambia watu wa serikali muache kusumbua IEBC. IEBC is independent. We want free and fair elections. Free and fair elections. Musalia na batoni yake morĩte ikari gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia thayũ hĩndĩ ya ithurano iria ciatigario ro thikũ 13 itabanio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.